Agiko ni hindi wako kinyitania na ithuĩ tũrĩ o gũkũ tukiendelea mwena wa Murang'a tukienda kwaria maingĩ megie ũkũria wa mĩũngũrwa ĩrĩa yothe ũkoragwo ũkĩhanda, okorwo ni matharũ, okorwo ni terere, okorwo ni mboga, matunda yothe yambagĩrĩria kuma gabegũ kau gagaitwo gacoka gagakũra. Hihi gabegũ gakari gaitagwo twĩrĩ tũtatũ thĩinĩ wa tũboxi tũtũ ũrona haha tũgwĩtarĩrio nĩ Karo, na tondũ Karo arĩ haha. Karo wĩ mwega na ngakena mũno nĩ gũkorwo mũthĩ ndĩ gũkũ kwanyu, na nĩ ndatarĩrio wega nĩ mũtaaramu ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo seedlings mĩũngũrwa ĩno. Tamba ũndarĩrie atĩrĩrĩ, na ngwĩciria kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũkũria na kĩa mbere biũ kabegũ gaka kahandagwo ge kamwe kana hihi tũikagio twĩ tũtatũ kana gũthiaga atĩa? Nyingĩ ciendagwo ciĩ kamwe ta nyanya nĩ kamwe niguo, no kĩndũ ta gĩtũngũrũ nĩ ta tũtatũ because it performs better in that condition. Niguo, ũguo nĩ dependaga nĩ mũmera ũrĩkũ no kũhandwo atĩa na outcome ĩrĩa ũra expect nĩ ĩrĩkũ. Na rĩu cirahandwo na moko but in the near future nĩ tũkũmechanize cikosikihando na macini. Na rĩrĩa rĩothe kana ndanacera ũgakora kĩndũ gĩgwĩtwo cockpit ĩgũragwo taka box to ngwĩciria gũkaga ta kĩhiga. Cockpit ta tũtarĩrie nĩkĩ? Timetaga kĩhiga gĩũkaga gĩta kĩ-block. Yes. Gĩkoragwo by product ya coconut. Nona coconut husk gĩceni kĩrĩa kĩa igũrũ ĩka-grindwo then it's compressed igatuĩka kĩ-block. Nĩ thaingĩ nyonaga ta compressing nĩ for transportation purposes only. Tondũ yakinya gũkũ mũgũnda nĩtũmĩikagia maĩ-inĩ yumane, arabu tũkamĩ-treat, nĩ process ya gũ-treatwo ĩka-reduce acidity. Cockpit gĩũkaga na very high EC. EC na gĩkũyũ nĩ kuga ta cumbĩ mũingĩ mũno. Nĩguo. Igakorwo rĩu ndĩngĩhandwo nayo ĩhana ũguo. No nginya twambe tũmĩ-treat nĩguo ĩcoke tũmĩke. Hihi mũhandaga thĩinĩ wa tũpaneti tũtũ nĩkĩ? Cihandagĩrwo haha nĩ ũndũ wa outcome kana ũrĩa tũra expect, matokeo marĩa tũra expect. Ũngĩhandĩra tĩri cikoragwo natharĩ ya thĩ, ngũcokia thutha hanini natharĩ ya thĩ, ũkĩmunya ũguo nĩ interfere na mĩri ĩngĩ nĩ kũrengeka, kamũmera kau gagatwara mũgũnda gakamba gakoma. Ũguo tũramĩhandĩra haha nĩguo ihinda rĩakinya nĩ kũmĩruta ĩkahota kuma ĩna rooting njega, nĩguo ĩnyitanĩte wega. Na rĩu rooting ĩyo ĩna webbing njega yathiĩ mũgũnda no spreadaga the rootings ku mũgũnda. So it is nĩ ku improve, eta technology ya ku improve ũrĩa twekaga tene gũkorwo twĩna technology ĩngĩ. Nĩ mũgĩaga ngirimiti na arĩa makoragwo makĩheana mbegũ kana arĩa endia a mbegũ nĩgetha mũhote kũmenya mbegũ ĩno nĩyo njega na ĩno nĩyo tũkũhandĩra andũ mweri ũyũ kana mwaka ũyũ? Tũndiraga na kambuni iria certified nĩ KEPHIS gũkorwo cigĩ-trade Kenya. Koguo mbegũ ĩyo ĩngĩgakinyĩra ithuĩ twĩ ta consumer ĩkoragwo ĩgereire processes cia KEPHIS germination nĩcikoragwo citraĩtwo mũno. Koguo maita maingĩ kamũira thĩna ũgũkinyĩire nĩ wa identifyirwo nĩ procedure iria cigĩtwo nĩ thirikari na gũkorwo rĩu tũtiroya mbegũ kuma na kũndũ nĩ the certified companies. Ũguo na kũngĩkorwo kwĩna thĩna tondũ nĩ umĩraga wacoka gwĩ kambuni ĩrĩa thĩna ũcio nĩhotaga gũkorwo wĩ solved. Gwakinya nĩ marĩhi ma kũrĩha ũrĩa mũndũ egũka kũgĩra mbegũ yake, ta tũtarĩrie mũndũ kwenda kũhandĩrwo oke na mbegũ yake mũmũhandĩre, kana mũndũ egũka mwĩre ihe niĩ thiĩ mũngũrĩre mbegũ na mũhandĩre? Tũgĩkũhandĩra mbegũ itũ na tũcirutĩire wĩra, rĩu tuge for example nyanya ndikoragwo imakĩria ma ciringi 5. Mĩthemba nĩ mĩingĩ, kwĩ varieties nyingĩ, na tondũ bei cia mbegũ nĩ tofauti, ũguo na mĩenderie thogora nĩ tofauti. No nyanya ta ici cia nja, ici ciandagwo nja gũtarĩ greenhouse, icio citikĩragia ta 5 bob. Mĩthemba mĩingĩ. Na ũngĩrehe mbegũ ya nyanya o yo tũkũhandĩre, that is a cheaper option tondũ ũrĩhagia ciringi na 80 cents. Rĩu hũndũ hakwa na advantage ya kũdeal na a professional propagator. Tondũ tarũ ithuĩ tũheaga customer guarantee. Tũkũgũrĩire mbegũ tũgakũhandĩra, we give you 90% guarantee. Gũtiramata mũgũnda ũrĩa gũgathiĩ, ciathũka ciothe, ithuĩ we have a responsibility ya gũkũgũrĩra mbegũ ingĩ na tũkũhandĩre. Cause you wĩta customer wetereire, wĩta mũrĩmi wetereire seedlings, ti stories nyingĩ, ti monkey business, ni guarantee ya kĩndũ kĩrĩa warehe. Ũguo ithuĩ tũmĩkaga sure nĩ twaruta wĩra ũcio wega, tũtigagĩcoke mĩhuko gũgũ-compensate. Hihi rĩrĩa ndĩoka nguga nĩ ngũhandĩrwo mbegũ rĩ kana nĩ mũkũnjitĩra mbegũ, nĩ mũtaraga mũrĩmi kũrĩa gũthiĩ kũhanda na ũrĩa kwao kũhana, tondũ kũrĩ kũndũ kũmwe kwaru, kũrĩ kũmwe mbegũ ĩno ndĩngĩka wega, nĩ mũhotaga kũmũtara? When you're in the business you learn regions
tofauti kundu tofauti mbegu iria performa ku na common mathina maria maingi makoro kundu ta ku taru kundu ta Mwea mundu angijira arenda mbegu cia kuhanda Mwea the first response gukorwo nayo mutu-ini wakwa kuri muthingitho ni urona korwo ni January mundu ni arenda nyanya the first response gukorwo nayo kwina murimu wa TY karia gathuri niona ni henda gukorwo wina market research no kamenya kundu tofauti guku kuhanda gweno guku kuhanda gweno na guku kuhanda niguo ukahota ku advise customer tondu success ya customer uyu niyo success itu tondu ni egucoka na acoke na ngia tano uguo no nginya make sure urahanda kire kiagirire because you have to succeed niguo succeed. Congratulations ni nguigua wi kunengerwo ngoga kana tuga ni ngerenwa ni mutongoria wa bururi hihi ngoga eno wanengerirwo ri yari iriku award dahetwo ni His Excellency the President na that was a nika moment very humbling for me gukorwo ndita mu youth gukorwo ni thirikari itu ni recognize youth aria maranjia riu kwirutira wira na muno industry ya agriculture area andu makoragwo miona ka wi industry utagirire especially we mo youth na we a lady so it's very humbling na nira encourage a youth aige muno gukorwo makirutira wira wao na magikorwo makiingira agriculture. After ngerenwa iyo ya president ni twajirie kwaria na county government uria tungi support a youth into agriculture uria tungi motivate a youth maigire into agriculture na uria tungirutithania wira ni undu wa a youth na agriculture na ni ndaheirwo title ya Kiambu Ambassador of Agriculture ni ndu akumotivate a youth tutire turakienja kuruta wira na title yo no ndirakihope maundu makoro na mathirari ni tukwanja kuruta wira for the benefit of the county. COVID-19 na uhoro wa agriculture hindi ria yanjirie tani ndambire kuingiria heho ngiciria tongoro andu matikuri maringi ni mekwamba macoke micii but do you know what ni hindi andu marari mapiu andu a kitchen garden ni mokirite tondu me micii matirathie wira uguo ithe twitarimi ni hindi itu ya kuruta wira piu it is our time to shine tumonie riu ni hindi ithu ni ithu tumufindaga inyue na riu menye Tanzania ni maranjirie gwitia uguo ni ithu tura produce irio citu to feed country itu turatugaga u anga nyanya cia Tanzania ni cirathukia thoko u anga gitunguru gia Tanzania now it is time to act ni hindi itu turute wira riu mundu no atuhurire thimu ni turi namba cia thimu 0723835859 na ni turi ngi 0706243357 ni turi Kim Planter seedlings na Karowa seedlings ciothe ni cia wira umwe. Karowa seedlings it's a personal brand ya go personalize wira ucio ni gote gukorwo ngi interact na andu on a social media platform how no joria ciuria how no go motivate it's basically a personal touch with the business. Tuna program etagwo Tunalima Young Initiative. Iyo program ni ya guthomithia ciana cia primary school message mentality from agriculture ni ya gwiciria agriculture ni ya thini ni ya poor performance ni ya social through that is the mind twiragwo thamaki kunjagwo injithi so we want to change their mindset kuma metu nini koguo hindi ya cukuru cie on Fridays ni tu welcome thukuru ikarehe a certain number of students twana tutu nini tugoka tukona tukeyonera uria kuhana na even we go a step further tukathie ngina cukuru tuka establish taga kitchen garden taturia twiharia nja ogacia na kukuroraga the nurturing ya seedlings akamenya guitiriria mai akamenya there is input na output. Yes, in that way you put a sense of responsibility he ciana icio akamenya deco this is the outcome akamenya nyanya diuma kiosk yuma mugunda niguo kindu kiria kimotivateaga muno ngiruta wira uyu ni gukorwo the industry a very powerful industry ya agriculture irira deal na maundu ma food production food safety tumuno na ti besha iria tuguthondeka haha it is a social impact irira create in the people a country itu food security food production food safety gukorwo tukiempower a youth gukorwo tukiempower andu itu gukorwo me food sustainable nutrition makorwo menayo njega so that is my trigger na ningi another thing that motivates me wira no akiria hindi ya ndaurutaga day week tondu kianjia it was only dependent on me direda atia riu it is beyond me the irio na itakwenda kuruta wira it doesn't matter ka direda tondu families taruta guku turi makuyu peke yake kwina families ta 12 aria wona guku mara dependera wira uyu
koguo niyo na itakwenda gukira rucini nigu consider hena family ingi sira dependera wira ucio. So it's no longer about the money, it is the social impact na benefit yaguo kwi family ingi. Thank you na mugie na mahinda mega na ugicokerie dad ngatho muno mundu gwitwo Mr. Mwangi. Yes. Asante sana. Karibu sana. Haya ucio mwite Karo wa mbegu akoragwo guku mwena wa Makuyu na kuria Ruiru mucii ugwitwo Kim Planter. Wira wao ni guthondeka kindu gigwitwo miungurwa ya indo iria ciothe tukorwo tugikuria thiini wa migunda itu. Nie ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa Gitau tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi twaririe riu hatiri undu ungi riu ndathie gwetha kindu gigwitwo mungurwa wa ngwaci niguo twitaga mulio na Githweri no wite mlio. Nimeenda kutafuta mlio wa ngwaci. Leo mundu kunyenda niko na milio ya ngwaci. Leo ni kimiti wa milio. Nimeenda kutafuta mlio.